Mathainĩ ma hwainĩ mothe wa ira nĩrĩo Stephen Kamau arerĩkana kuhia mũrũ wa ithe Peter Gatũmbe na kũmũthecanga na kahiũ maita mekũhinga 5 na kũmũraga. Andũ a itũra maraumũrũrũkire maigua mbu mũciĩ-inĩ gwa Gatũmbe harĩa arahoreire thutha wa gũthecangwo gĩthũri nda na mũgongo. Na mũrũ wa ithe nĩ mararũire na maratuĩka a kũgerana ngero. Thutha wa gwĩkĩra ũira Gatũmbe ndarĩ ho, mũingĩ ũihũirwo nĩ matũkũ ũracokire kwambĩka mĩhang'o ya gwethana na Kamau, na thutha wa kũhĩtana nake ararutũrũrirwo gwake akĩgeria gwĩthara, arahũrwo ndũndio na thutha-inĩ aramundio na mwaki nginyagia arakua. Mũthuri wakwa aratuĩka nĩ oraga mũrũ wa ithe, na rĩu ningĩ nayo mobu ĩroka nĩ ũndũ wa kũrakara nayo ũroraga mũthuri wakwa. Ũguo itũra rĩrĩ rĩkirĩte ihoru mũno nĩ ũndũ wa gũte andũ erĩ a mũciĩ ũmwe. Tũtigĩte na kĩeha kĩnene tũgakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũnda ũyũ rĩ, tondũ tũgũgĩkua ithuothe rĩ, ũgakĩrĩmwo nĩa? Ikuũ cia andũ erĩ a bamĩrĩ ĩmwe nĩcio itigĩtie ingĩ gũkũ na ihoru, mũtumia wa Kamau na andũ a Gatũmbe magĩkuruhania njũragano ĩno na ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩthingithĩtie mĩthingi ya ũrũmwe mũciĩ-inĩ ũyũ kwa ihinda. Managucanĩria mĩgũnda othe tondũ hingo watuĩkĩte nĩ ũkũgayo na gũtiagĩire na kĩhonia, rĩu thutha ũyũ nĩguo tũraiguire na ũguo maroranagia mũgũnda ũcio. Advice yakwa kwĩ andũ arĩa anene gũtũkĩra, tuonie igacĩra, tigai gũtuonia tũragane, like anokorwo nĩkĩ mũrarũĩra, it doesn't matter nĩkĩ mũrarũĩra, tuonie igacĩra tu. Nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ĩno rĩu mahoete thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia kuona kĩhonia kĩa mũgũnda ũyũ nĩguo kũgitĩra ũgwati makĩria gũthiĩ na mbere. Mũgũnda witũ ũkoretwo na ngũĩ kuma tũrĩ anini, no tũhoe thirikari ingĩrĩre mũgũnda ũgaywo, tondũ korwo tigarĩ mũgũnda ũtarĩ wagaywo ngũĩ ici ingĩronekire. Maranjia ngero ĩno yumanĩte na ũhoro wa mũgũnda. Ihoya ritũ mũndũ aneo kĩrĩa gĩgĩake na nĩguo gũtikanecokere ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, tondũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ andũ erĩ a bamĩrĩ ĩmwe magĩtuĩka nĩ makua na morania kiugo tĩri, no twende thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nĩguo gũtikanecokere ũndũ ta ũcio, mũndũ one kĩrĩa gĩgĩake nĩguo gũtikanekĩke ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Mĩĩrĩ ya Gatũmbe na Kamau ĩracokire gũtwarwo mocarĩ na ngari igĩrĩ kuonania mwanya mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩthegea mũciĩ-inĩ ũyũ. Ngucanio ya mũgũnda ũyũ wa ĩka 25 nĩyo ĩkuruhanĩtio na ngero ya hoe wa ira, andũ a bamĩrĩ ĩno rĩu makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na kũmethera kĩhonia gĩa gũtũra. Kuma itũra-inĩ rĩa Gatei ya Kĩanda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.